Arĩ mwanake, mũithikiri wake nĩ wathũkire na ndarĩ na mbeca cia kũũthondekithia, na niho oire ikinya rĩa kũũthondeka. Mwaka wa 2000 nĩrĩo ndamenyire gũthondeka baithikiri biũ, na ndamenya gũthondeka baithikiri nĩ ndetambũrire mũno tondũ ndionaga ta kũrĩ kothi ona ĩrĩkũ ndingĩhota, tondũ ndiathomithĩtio kothi ona ĩrĩkũ rĩrĩa ndarĩ thukuru, no ndĩ thukuru nĩ ndakoragwo ndĩ mwena-inĩ wa handicraft. Gitonga ndarĩ na ũtaaramu wa gũthondeka mũithikiri, na akĩenda kũmenya ũhoro makĩria nĩrĩo ambĩrĩirie ũthuthuria na akĩambĩrĩria kwĩruta ũrĩa angĩthondeka mũithikiri. Maciaro ma kĩoneki gĩake nĩ makinyanĩire, na nĩ ahotete gũtwara indo iria athondekete na gũcionania ikundi-inĩ ngũrani cia andũ. Nĩ twathire exhibition kũrĩa Kamũkũnji, na twathiĩ exhibition ĩyo nĩ ndatuĩkire namba ĩmwe harĩ local manufacturer, na ndahotanire nĩ ũndũ wa baithikiri ĩno, tondũ nĩ yatuĩkire nĩ innovative mũno kũringana na ũrĩa ndamĩthondekete. No ona kũrĩ ũguo rũgendo rũrũ rũtikoretwo rũrĩ rũhũthũ, no ndaigana gũkua ngoro. Nĩ ngereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno, tondũ ngĩambĩrĩria gũthondeka baithikiri ici ndambire nĩ ng'ombe ndendirie nĩguo hote gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa. Kĩoneki gĩake gĩa gũthondeka mũithikiri nĩ gĩkũrĩte na akambĩrĩria gũthondeka indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria kũhũthia wĩra. Oho nĩ ũrĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie gũkũria kĩoneki kĩa njamba njĩthĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũruta wĩra wa jua kali. Tũngĩhoya thirikari nakĩo nĩ twĩtĩkĩre tũnyite atĩ kwĩna andũ a innovation, andũ mena cioneki, na mũno mwena andũ aya marutaga wĩra wa engineering, andũ a moko, andũ aya anini nĩ makwenda kũrũmbũiyo mũno, tondũ marathondeka kĩndũ kĩu gĩkaga nginya kũrĩa gĩkwendio market. Augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kĩoneki gĩkĩ na akoria njamba njĩthĩ mathingate cioneki ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.